Mwathire kuracia ku kwa hiyo mathaini roniko icio ri gase utina maru maneri torna ona 59 second 30 seconds ndio tio 31 ndio tio ogethi goikarira ikonio oguo ri Mwamukiri nie njetagwo muthoni wa kirumba nie na njetagwo Kihenjo original waje matamatono nigetha riri undekererie matono maya turaigua uria marataima ndaga undekererie nigwetha riri ndithece mitambo-ini okay ndakurekereria ndwerekererie nyondo yes nyondo riu wahetoka na ruo ndanyita ni uguo akire nginya Njung'wa niroke riu ni waruru good morning nie ndikire thayu wa mbere ni gukumba gukwira atiriri icera riaku ria mbere ikare nuona wambire kundwarithia uguo icera riaku ria mbere ikare ira ni warurite now icera riaku ria mbere ikare now nie ngire conjo na uti handu ngiuga hakiri na gathina no base ndaikinyirio wega kuritie haho Gimari mutu ni urarehetwo ni roja ndakurire mutu ucio nugo ibata na mwana ararehe nduramuthi kwina nduramuthi tiguo ararehe matumbe makienyeje gwaceiria tore kuana kuria ndoma na kindu gigwitwo waru na mboga icio nacio kire na karwimbo na sati masako icio ni uguo mwana ucio ragithe ndorona riu ahiana kamuthuri kanini ni ucio na kuringaga thaio uguo ri Nego thitango na aso ni awe thitango siro twaro rodio ni thengio muno ni gutucerera ni urainukire wega wega na ndakinyira tene muno no ndo natuguga ni ndainukire tene ndageria bara gatagati nigira tuguga kari gigera tumaga nduguge ni natuguga barabara urakinya wega ndirathire wega ni urakinyirie ni acokete to ni ndiragutumire ngeithi Nane danirira ni uracerete ndakona ni gukukunye ni gigenge ndirakunyiteire ndigira ndandika karatathi uhoro wa ngeithi ciaku oka acione ndirari kuo to ni araingira uguo akaiya tunyamu agathie ambione karatathi ka ngeithi hau rĩu oka ni akua ni akuona ni ngerairio wega warahuka wega he makira kiari hau kanikari hau kanikari hau wa buceri-ini karari hau ndathi nyamba karatigarite buceri-ini inire goragwo tene rucini nginya matumbo na macio mathira rucini tau kanida ndakiuga gaka ri ndakiuga gaka reke thindika karange na mugate aya ndacoka ndiragaya rucini ndacirokera kurokera tiko gicomoko uguo ni pole ndihuritie wega ugithiginaga ni ngona andu matiramenya ndaria-ini ngageria kwinogora nigenda andu mane kwa ndamu menya ndaria-ini umerokera liver akiuga riu hatike na thina ukandwikanitie kambe wega funda nayo ri etengerete kayagoroka ikite atiriri funda he gikunia kirari hau kambe okurigania na buci riri gikunia kina marigi ni wona waru itumagwo cikona marigi ni ndirona marigi mu makia kurutwo funda ri gikunia kirenyita hongo-ini kirahata mahongo-ini funda yatua gukuthi uguo ekakururia gikunia hake jamu ekururetie funda yathie nike kibuatite ekanjia ekora biu egatengere kaigua no giukite funda yathiuruka yurite ruka ya homa na andu ndini ati athugunu ya ndiuri andu mekwo mametengeria matingeciria atiriri funda no ria mekumihonokia tondu funda irora tondu recia gwi kindu kimetengerete no ni gikunia kihatite ihungu-ini gikunia kihatite ihungu-ini athie kururetie na funda athie togwe ndamera atiriri andu mahite funda mwena uria na weroka riu egambite biu kirugaga iho etara kuri andu mari igoka ninge kahituka na ndiramagutha tondu nirenda andu mamiteithie no andu matirarogira we warogira nie ndarogira ndamya ikonia riri uria ringirutwo ndikoikia mahati no amya ikonia riri retire kirorigi kiu ri haria kiriri gitire hakuhi na kuguru gikonia gitire hakuhi na kuguru hena rorigi roikonia-ini na bunda-ini haria rorigi runyitite
Koguo hena hena rukunia hena rũrigi rwa mita ta 2 rwa makongo ruria runyitite ki kuguru koguo na iki hatire tigo gukinyira riu weka atia hana ta ciamani ri ndahuthira ugi igukorwo wi ciamani nginya wa ngui na ng'ombe wa itora no indo ciothe no citu nginya icio no ndauga haha ri reke huthira uciamani na ciamani no nginya korwo mundu mugi muno oh yes ndamera atiri a leader must be a very wise person bude ori ne hitwo mahana tari ne hitwo uri guka hitwo ndigathi kunene ikorwo irorura hau uguo iroro ku haya ndamegu hatiri ndungi reke nguthure bunda riu we haihenya ndionagio reke nguthure bunda haya ria kamote igithiku akona ri makamirugamia reke nguthure bunda tondu uri nyonire atiriri ingithie ikonia riri ongererwo ritu hana tari thie ndire ikarire ithe ritiatuika haria ni riatuika ndigo ikonia-ini na bunda ethie bunda thie na yo no ngeruga bunda riku bunda riu mbere na ikonia o riu ciamania thutha ni ciamani ukuga thutha kari bunda cigana ni ciamani akira ciamani nake thutha ane ndanyita bunda thie ciamani uka atakende ihenya bunda uthire ngaja kumikuhiriria riu uguo tugucemana guguo nora kipso ne homire twende utegerie ngoko riu enoge riu umendak bunda riu ndenogire riu biu Kipchoge Kihenjo Kipchoge 149 1 minute 49 wait second 1 minute 49 te 1 hour 59 seconds ora cietagwo ndiarikana thie tu 1 59 second viete 30 seconds ndio cio 31 ndio cio ogethi goikarira ikonia oguo ri gani kanioro karia ne gokire atiriri kumbe no gekunguthura gona ona kore ne bakara guthura ne bunda ni kaguthurite nie nguthurite bunda ogethi goteneka kithie gutenekira ikonia oguo ri ero gathiti eno ndina ritenekira watigana nayo riu muthikiria ni horokira taweciria atire muthikiriria tondu wi haha na marama shuari gatheti ni raguthona haha nguthia guikara ikonia honokie bunda we muthikiriria ri na bunda ri nuona ndiragutambura ukira bunda watigana na bunda ndatigana na bunda muthikiriria ni namba 1 namba 1 ni ndanyita gatheti yandikitwo wega tumiai ndenda kumwariria na ndire murakaru president kuga Your Excellency ndeko twariria yandikitwo wega muno tumiai ndenda kumwariria na ndire murakaru president Uhuru Muigai Kenyatta His Excellency kuga araria ri ogethie stroke 6 cap 3 arauga atiriri ona auma arie tha ithatu ariganirwo amba weka tucuguri tuiganona no mothiri ni ekwaria kindu githa anytime ni ukorwa akiaria na still ungitoma stroke 9 cap 1 araria emabara kuria thingira wa ire na ne gucoka ahiuke arorete mwena wa Naikuru umuthi koguo ikaria na Ikuru maumire yo ne gatheti ugite hagacoka ningi ndakiuga atiri haha mbere ri hane handikitwo kamwe kageria kuruma president dekonie oria ngui yonirio yaria maguta ma mutheni mathate kuria mwena wa Kabiti ucio no roiga mwangi wa iria kuga ira no ngikiruma muthamaki mwangi wa iria kuga akabuguruki ira stroke 3 cap 9 ni arauga atiriri tondu uri okurumana no gwa kanuma ndatuika president 2022 mwangi iria gukinyiriria arenda kwamba kondiroyo tondu ni akamutanga ni undu wa guthondeka njira tondu 2022 andatuika ningi aria mararumana ri no maramutanga nginya hindi iyo president wauma page iyo akiuga atiri hiuka hange na ihenya ici ciaca ni iguturwaria ni undu ungi andikite wega muno tiga maheni ae muhonoku aya kanini kaga kwira ri gathi
Kera nanirie. Amani. Nawe muhonoku. Kanini kagakera regate. No ngithi haria stroke 4 cap 3 cap 3 na kerega gacokia. Okira mathiko na ndoikirie tiri. Icuri kamondo mando makwite maragiririo. Ndakiuga riu no sato riu maundu me ukikinya hau ri. Acoreke matwarane. Ni tondu still cap 3 cap 6 ni riu atiriri mundu ikare ganini akagwa mundu ikare gwake. Ta mariganĩtie na kuu ndũngĩmenya. Ndakiuga ndigũ ithoma kĩndũ. Ithu turenda thayo. Riu ningi na haria mũico ri. Thiai mũtu. Kana mugera mucere nyama ne nginyu Alex wa Jamii Picori ri kwanirira ona itono cia kinya mwea. Itono nero imira mero. Stroke 16 cap 4. Igwe kwatia. Stroke 16 cap 4. Erauga itono ne nginyu kuria mwena wa mwea. Koguo ri andu moke na ngima. Moke na mutu na moke na mucere makirire kuu. Haya. Stroke cap 21 stroke 18 cap 2021 ando aria memwea aingi me migunda-ini na tuthimu magikatia na tuthimu kura bica ikire ikiunjuri hura bica ikire ikiunjuri bica iria cikirio kionjuri ndagika ici ne bica kindu 800 na 380 nake ni ararwa na itono ici to niwe minister cap 13 ri cap 13 ri ni arehariria kwanjia cap 13 todo cap 13 ni auga atiri itono ciambe bica ciambe ikinye na itharo na ndagika mwina Kihenjo ithuĩ gũkũ ri riu ri mũthikĩria thengio tondu riri riu korwo ndũrĩ hau tũngĩrarĩria hau nũgeragia gwĩciria ũguo mũthikĩrĩria nĩ tũmwendete mũno wewe ni namba 1 tarĩ ona tũcoka wĩciria atĩrĩrĩ nĩguo tũgĩire ma stress Januari ĩna maũndũ maingĩ mũno nĩkĩ kĩragũ stress Januari ĩna maũndũ maingĩ mũno nĩkĩ naguo nyũmba ndĩika nyũmba Majangwa ndiorire naguo nĩ athire no amea dadi na kwira ndacokire kumenya hari thuburia itari ku nginya cia mwena wa gwakwa ciĩtwo eni nditakimenya kana ni mundu ingirite akoya inyamu icio otahingaga nyũmba woima ndau no amenya niiri ni ari chapi koguo ni aroka akone aroka akoya indo icio ndũgũkora nyũmba ĩhate akoro ne indo icio na ringi akioya ri tondu akendia kwa Majangwa niku wae waracirie ku mauma witemereri ni macokire magithi marumane koguo we wathirera marumane ona mbeca ri ni acokire agithi na icioro mwathire kuracia ku kwa iwa mathainuru niku icioro ri gase utina marumane ri torna ona Majangwa ri ni ta pastoralist pastoralist kuga atiriri mutire muri aku Majangwa ni waku ni mukabire ni mugikuyu aca no ni gikuyu no mwariria wake kihumo giake ni muthweri ni muthweri haiya kihumo giake ni rabai no ti mugota ti mugota kihumo giake ni rabai rabai riu amathi rabai ri ni acokire riu niguo thikuracia ri kiigua ni mathamira kaya bombo nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.